Ni aikari a itura ria Kiadai maithario gicigo-ini kia ubunge kia Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga maihuritwo ni kihana kimako thutha wa mutumia wa ukuru wa miaka 20 kuraga ciana ciake 2, umwe wa ukuru wa miaka 3 na wa miaka 4 kuria aramaikirie ndemu-ini nini iria iri mugunda-ini kwa mundu thutha wa kuingatwo ni murume. Kuringana na Thomas Kabuci uria ndemu ino iri mugunda-ini wake akorire mutumia uyu Grace Wambui hamwe na ciana ciake 2 hakuhi na ndemu ino, amuria thina wake ni uriku kuona uma na muhuko wa nguo, nake amwira arenda kwiyuraga thutha wa kuingatwo ni murume. Tuona tuonire muiritu ikarite o muico wa mugunda na ciana ciake, tweciria kumuria areka ate hau, na rĩrĩa tukithire harĩo nĩ tukigeririe kwaria nake na atwĩra nĩ kũingatirwo nĩ mũthuriwe na acinĩrwo nguo na akĩrwo ainũke. Athire thukuru athie auga kwĩna mathiko etĩkĩrio aheo mwana wake, na akĩoya mwana wake umwe na uma cukuru na nĩwe na uniform, ũcio ũngĩ mauma mũciĩ nake. Kabuci amatwara gwake muciĩ kuria maheirwo cũrũ na amwarĩria mbere ya athiĩte kambĩ-inĩ ya Kiadai na agĩcoka atũngirwo nĩ ndeto ya kĩmako thutha wa gũkora Wambui arumĩtio mbara nĩ aikari thutha wa gũikia ciana ciake 2 ndemu-inĩ ĩno. Rĩu nĩrĩo agĩũkire na gũkũ, rĩu mũico wa ũhoro twagĩtigana nake tondũ tũragĩkora nĩ aikirie ciana rĩu. Michael Mwangi niwe arutire mĩĩrĩ ya ciana ici akiuga gũtegaga thamaki hĩndĩ ĩrĩa onire Wambui agĩikia ciana ciarĩ maĩ-inĩ na amenyithia aikari na ihenya. Tuigua na gũkũ kũna ũndũ wekĩka, twagĩũka ihenya twagĩkora twana twĩrĩ aho ũguo, o hĩndĩ twakĩrutwo gũkũ iria-inĩ rĩrĩ ũguo, tũkĩigua atĩ tũikirio nĩ nyina, o ũrĩa agĩkorwo akĩnyitwo na atwarwo borithi ahonokio kuma kwĩ andũ. Mutungatĩri Peter Munene augĩte bamĩrĩ ĩno nĩ ĩkoretwo na ngucanio cia kĩmũciĩ ĩrĩa augĩte nĩ ĩcũngĩrĩirie mutumia ũyũ kũgĩa na thĩna wa meciria. Igua atĩ mũndũ arĩ na thĩna ti wega kũhũthia ũndũ ũcio, nĩ wega kũmwarĩria tondũ no akorwo tarĩu andũ nĩ marauga nĩ eka ũru, no ũndũ nĩ ũndũ wambĩtie haraihu niĩ kũringana na ũrĩa njũĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩaria. Munene wa borithi Kirinyaga ithũĩro Moses Koskei augĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria rĩrĩ Wambui atwarĩtwo thibitarĩ-inĩ kwamũkĩra ũrigiti kumana na mbara ĩrĩa atũngirio nĩ aikari, rĩrĩ mĩĩrĩ ya ciana ici ĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya. Nĩ ngoretwo ngĩaria nao na tũkaria nao na ngatigĩrĩra ũndũ ũcio nĩ wathira. Rĩu ndathi tũkaigua atĩ ũndũ ũcio rĩu nĩ wekĩka, ũndũ twatũmakia wa kũraga ciana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ ya Kiadai Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.